Kũringana na Karinga Mũnũhe, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩbũrũri wa ngwatanĩro ĩno ya KNUT, nĩ atĩ arimũ arĩa mararũgamĩrĩra igeranio iria irambĩrĩirie kiumia gĩkĩ na ingĩ ikambia kiumia tũthiĩte marĩhagwo mũcara wa igoto na nĩkĩo marenda mongererwo njoherera ĩyo na gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa 300% nginyagia 500%. Kĩgeranio ndirenda kuga nĩ gold gĩtarĩ kĩrekwo nĩ gĩkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno nginya mangĩtũma ũtere muoyo waku hau. Koguo tũkenda kuga mũndũ wĩtagwo Kenya National Examination Council na nĩ tũmũĩ CEO etagwo Njengere, tũkamwĩra tũbeca tũtũ nĩ tũnini mũno na tũu ti tũbeca twagĩrĩire gũkorwo tũkĩheo mũndũ ũrĩ na nderu taniĩ kana tawe. Mamwe nĩ 500. Na harĩ mbeca iria itũmagĩrwo mathukuru ma mũingĩ nĩ thirikari, ngwatanĩro ĩno ĩrauga arimũ anene rĩu marakinyĩrwo nginya mĩciĩ-inĩ kwao nĩ arĩa makobithirie mathukuru. Capitation marahingire gĩthomo matarĩ anengere mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩra ciagĩrĩire gũkorwo igĩtwarithia thukuru. Gũtirĩ kũndũ matakombete. Mangĩ marĩa ngwatanĩro ĩno ĩratetia nĩ gwĩkururia gwa gũkinyanĩrio kwa ngirimiti gatagatĩ kao na mwandĩki wa arimũ TSC, gũkinyanĩrio kwa mũbango mwerũ wa ũrigiti wa SHA, oho makĩendekithia arimũ a JSS arĩa me thĩinĩ wa kandarathi cia ihinda gũkindĩrwo na kandarathi ya gũtũũra marĩ ya mbere gwatua kwandĩkanwo. Tondũ nyamũ icio cia cha na chi gũtirĩ mũndũ ũciũĩ. Social Health Authority na nyamũ ĩgwĩtwo Social Health Insurance ũngĩtũria tũtiũĩ, tondũ mũndũ wa thibitarĩ nĩwe wagĩrĩire gũka anjiguithie na iguithie atongoria ona marĩ thutha wakwa. Nĩ tũrenda kwĩra Teachers Service Commission ĩtige gũtũtera mahinda. Gĩtũmi nĩ atĩ ithuĩ twagĩrĩire gũkorwo tũikarĩire itĩ rĩu tũkĩarĩria nyamũ ĩtagwo CBA, Collective Bargaining Agreement ya 2025-2029. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya ithurano nini cia kũihũria mathenya merĩ ma ngwatanĩro ĩno mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Nĩ tũraiyũria itĩ igĩrĩ cia atongoria erĩ maritaĩte, kĩmwe nĩ kĩa branch women rep na kĩu kĩngĩ nĩ kĩa women rep wa cluster ĩtagwo Kandara. Thukuru ikĩhingwo nĩ ũndũ wa rũtha rũnene rwa Dithemba, ngwatanĩro ĩno ya gũtetera arimũ ya KNUT ĩrahinyĩrĩria thirikari gũkorwo ĩrĩkĩtie marĩhi mothe kũrĩ mathukuru marĩa moĩkaine ta capitation, na oho arimũ arĩa marathũrima igeranio gũkorwo makĩrĩhwo wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma karigo-inĩ Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.